Miaka 3 thutha wa ndemu ya Solai gũtuĩka na gũcũngĩrĩria andũ 48 kũrwo nĩ mĩoyo yao kaunti-inĩ ya Nakuru, kĩhoto gĩa bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ mũtino gĩtirĩ gĩakinyanĩra kumana na gwĩkururia gwa cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ. Igoti inene mwena wa Nakuru ũmũthĩ nĩrĩheanĩte mwerekera cira ũcio gũkambĩrĩria gũgathikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa Naivasha kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte kũrĩa itua rĩrũmu rĩgatuo. The ODPP in Nairobi is very busy. We have ODPP in Naivasha which is never too busy. Mr. Njema is here. Perhaps the Director of Public Prosecutions should consider reallocating the matter to a council who's more available. Ona gũkĩrĩ ũguo gũtirĩ mũrũgamĩrĩri kuma wabici cia thitango cia mũingĩ ũgwĩkinyĩtie ona gũtuĩka ũndũ ũyũ ndũnarigĩrĩria mĩhang'o gũthiĩ na mbere. That the state council who have personal conduct on this matter attend court when they are required. Like I mentioned earlier, it is not hard given the resources that the Office of the Director of Public Prosecutions has to rearrange their diary at the imperative of a court. In this case, it was the High Court that directed us to proceed expeditiously so that counsel who have the personal conduct of the matter attend the case. Kũrĩ tarĩki 9 mweri wa 5 mwaka wa 2018 mwene ndemu ya Solai nĩathitangirwo na mahĩtia 48 megiĩ maine na njũragano ona gũtuĩka mũcirithania wa igoti inene mwena wa Nakuru Richard Muongo nĩateanĩirie cira ũcio na kuga kĩhoto kĩa mwena wa thitango gĩtiathingatirwo. Important that parties comply with this direction so that Defence Counsel and Counsel for the Victims exchange interrogatories and settle the issues to be presented at the next pre-trial conference. Ekuĩrwo 8 nĩo makuruhanĩtio na mũtino ũcio, mũcirithania Lina Sarapai agĩtarĩria mũcirithania Lucy Njora nĩwe ũgũkorwo akĩoerera na gũtwarithia na mbere cira ũyũ igoti-inĩ rĩa Naivasha. Cira ũcio ũtanyĩtwo gũgathikĩrĩrio werũ nĩ igoti ũtiganu na rĩrĩa rĩathikagĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.